Yes, Yogi. Mwene wa gaithi ni kinyanya. Na thank you muno tondu wewe tikira kunjikaria. Na we kumaria fafa ahurukire. Deri leo ndukana ngikwaya ngikuikia grupu ini na ndwaimire waikarire o hau. Ngai wa mwakurathime. Thank you tondu wewe tukoretwo nawe nginya kuria mwena wa Green Sport Garden. We ukoretwo ugiuka gutumiriria. Muheshimiwa Thai. Mudugu to papasi ndiregwire fafa ni ahuruka twanyitanire nake ndu na kinjira ndukamake tugikorora ngimekaga akinjira ndi muini munene na ndeetha kuu unene-ini ngiona ta itaroneka kuo no ngimwira Ngai niwe munene gukira maundu mothe thengi muno Mr. Karango tondu na riria twabanga maundu maya nitweranire umuthi kuma na maundu maingi muno ukinyumiria ukinjira nyambie maundu maya thaa imwe ona ndikamakega meguthi nginya thaa thita tondu kuma na magongona maingi biu no Ngai ni akoragwo oi aria tukunyitanira nao aria turugamite marugamite naniä niguo Ngai wa mwamurathime akina Virginia wakuria biodola Ngai amurathime akina mofam damawa dama mobiles Ngai amurathime muno ni andu aingi ndingihota kumacokeria ngatho othe na wambere mami witå Ngai akuhe hinya na akurathime ni uria uratungatire baba witå ingitua kwari maundu ma baba ni maritå muno no mami nduri waira ngoro Ngai arokurathima na ndagu promise ri undu umwe ndugaconoka nduri hindi ugaconoka kana ngoro yaku yage mundu wa kumiinamura ona baba atari ho kamenya mwana wa kahi akoragwo hana muthuri ndugathinika my sister thank you gwiciria må tungatäri mbethi nä å raririkana my sister å yå å nowe må kårå gwitå no tå nyitanagä ra maå ndå mau ma baba nake nä erä ga nä må thuri wake na kå rä a gwä tagwo girigiri na må gä å ka må gä tå twara kå u na må gä tå nyitä rä ra må no koguo my sister Ngai å rä a twaithä tie my sister nginya hau akinyä te mami ndå kamake nä njugaga tå rä a Ngai må nene na cu Ngai aromå rathima må no rä a cu araiguire å guo Mr. Karango aimire kå rä a Germany nä å ndå wa mathiko ma baba na araiga ndangä tä ra mena my sister nyendä te må no harä a maranyå mä rä ria na maroiga nä tå kå nyitanä ra nao koguo nä andå aingä må no gå kå ingä cokeria ngatho nä nguga Ngai wa muoyo nä amå i o tondå papa ci hå thagä ra kuga ibuku-inä rä rä wonaga må ndå akä andä ka ona kwa Ngai nä kå rä ibuku rä u rä andä kagwo nä nguga Ngai amå rathime na amwä ke wega na my wife ndingä riganä rwo nä we tokorwo nä angä ndigå kå henia tå tingä tå ranagia nake ona nä å rarä kirie gå ikara na baba wiki igä rä thä na å rä a baba arageragä ra onake ndaigana kå ira ngoro na ndaigana kå njä ra baba wanyu ti mwega ndaigana kå ndiganä ria God bless you cirå Ngai aromå rathima inyu othe cirå nake ndakoretwo tå tigä te koretwo tå twaranä te nake magathi må ciä cigå cio wahå thä ra kana ngå ngwä ciria nä å ä å rä a andå maroraga niä ndä rendaga baba witå ahurå ke korwo ndorio korwo ndorio ingä rä gire baba atå re at least aikare nyå mba njega ta å rä a ndanatå ra ndä mwä raga baba nä å kaingä ra nyå mba njega ta å rä a ndanahå thä ka ngatonyia må ndå å tarä nyå mba ngamå he nyå mba njega ndä aiguaga ruo ngamwä ra baba nä wonagia å rä a njä kagä ra andå ndanakä ra må ndå nyå mba ya mahiga agatonya å rä a å raikara nyå mba ya mabati no nyende å gatonya na ngä må gä ra gä å ka gwakwa aranjä ra må riå nä ngwenda rä u wake tondå nä wandehe Nairobi rä u njoke kå rä a ngatonya ya mahiga no tå tiramenyaga ndacoke baba kå rä a gä cagi egå thiä gå koma rä a twathire na papa ngä kora baba ndarahä tä ka nä akirire ngä må ria ka enjoyaga ndä må cokie hau ngaconokere hau no ndå rä a njå ä nä atä gä tä o kä rä a baba ndä ramå hete na ciugo iria aratigä rä njä ra aranjä ndä ire ndagå tigä ra Ngai na kä rä a ingä he baba witå nä gä tä o gä kä Karango ndä må rehere arata akwa mamå tä ithie mathiko make athikwo ta må ndå å rarä må tongu na må ndå wa gä tä o nä kä o Karango ndakwä rä mathiko ma no matä re Friday tå matä rä tie må no mathai-inä å ä na ngä ra andå megå twa mofamu makä njä ra
materie ogodru rakinyaniria biru tondu athikuria rikoda kwaria muno ngiona mathiko ba mati gukorwa turenda baba witu tumuhe gitio kiria kiagireire na ni njui ngai ni agukinyaniria tondu thaci na ingimuhe nyumba ya mahiga ndangiingira thaci na ingimuhe ngari ndangioya no gitio ndeigire gitio giake one hari ari ni akona muriu ni adeithia koguo ni nguo ngai amurathime na mwike wega kwenda kwaria muno ndigakore ngiura no ngai wa muya murathime mundu witwo Francis Wakuku ndure wandiganiria niwe kuria tumaita nawe kuraihu muno ndure wandiganiria God bless you na inyuothe mukire nginya murata uyu wakwa othe ajini murata uyu twanateithia nake mwana wakwa magakundu mutaro Derek na mbutire mwetikira gututiganiria na my brother wi harĩa ũgwĩtwo Kĩbui ũrĩa mũkuga wĩna Kĩnyatha mũthuri ũrĩa Karangũ aimĩte kũraihu mũno no akoiga kaba ikare wanjĩrire nongorwo tũrĩerĩ ngũikara hau ũnjĩre ũrĩa ũkua nginya kũrĩkio koguo ngai amũrathime mũno amwĩke wega aini wenzangu tagacimũki inyuothe mũrathimwo mũno twĩtanagio na mũndũ na rwĩmbo rwake na mandamwĩha ũtandigaga wĩtagwo Wanjoroge ngai akũrathime mũno mũrĩ aingĩ mũno ũguo wĩikarĩte hau ndatĩĩka koguo God bless you so much Mr. Gitau ngai aro mũrathima inyuothe my sister my brother Mwangi ngai aro mũrathima inyuothe mwĩ gũkũ none mone kũmũgwata na marĩtwa manyu nyina ngeci no ngai aro mũrathima rĩtwa rĩanyu ngai nĩ akũwe gĩkarati ndaiga mũrathimwo na ngai amwĩke maũndũ manene na o ta ũrĩa waiga ndungata ya ngai niĩ ndikaga gũka gwaku tondũ nĩ njũĩ ngai nĩwe wĩkaga revenge niĩ ndikerĩhĩria we woka haha ta ũguo mwĩkĩte na mũtumia waku Kĩbui mathaiya harĩa na njoĩ wake ngai aro mũrathima inyuothe na madamu ngai aro tũramũrathimĩte su na Peter na mwa my brother wa keyboard Pius ngai aro mũrathima ndiũĩ ingĩtua kũrĩkia ngatho ici nĩ nyingĩ mũno no niĩ nguga ngai wa muoyo na my brother ũkire akora gũtarĩ andũ athiĩ harĩa mũkawa-inĩ ningĩ anjĩra ndakora itĩ theri no ngenagio nĩ ngenagio nĩ itĩ ici Karangũ ũyũ nĩ wĩira wa rũciũ koguo God bless you so much na Pastor Beth God bless you rĩrĩa mũtungatĩri ndĩmũririe njũria tũkũhunjĩrio nũ ndĩmũrire ahunjĩra ndĩnao nĩ aingĩ biũ na nĩ megũka nĩ ndĩhananagia